ndehera birabi ciakwa kuri family ya maito wito shosho wito na ajire family poleni sana na ndimuririkanie ciugo cia Jesu Kristo thiini wa Johana 14 muhari wemwe tangike ngoro ni mwihokete Ngai. Ona nigwenda kugweta mugambo mwe kana iri tondu aria aitu ni matutariria muno na matwira maundu maria mothe twagiriirwo kumenya ma bururi na nijue no tugutaririo maingi. Nie ndi kuria thiini wa bunge ya bururi na nie ta Geoffrey Wandeto twina mubunge witu witagwo Mheshimiwa Kagucia kuma kuria Mukuruini. Ithuĩ abunge eri aria twarugamire na Deputy President Rigathi wa Gachagua na nituikarite tugitwaranaga nake na tuikarite tukimunyitagirira. Njoke njuge thiini wa bunge ya bururi o uguo andu aria mauma haha mbere mauga turi na speaker tutaramenya uria arenda guthie. Tareu last week kwari na mujadara warehirwo wa kuigirira igenyu Deputy President, former Deputy President kuga ati niwe wabangite maandamano na maundu maria mothe tuonire June 25th. Na muthenya ucio ithu andu aria tumunyitagirira tukigeria kwaria tukigeria kuoya moko na iguru ithu othe tukigirio tondu ari na kwaya iria abangite nigetha irute wira uria endaga kuruta on behalf of Kasongo. Na wewe Moses Wetangula, wewe ni speaker wangu, lakini sasa ile mwelekeo tunaona ukienda, you are no longer an independent speaker of the National Assembly. Ya pili, iko mambo inataka kuletwa pale bungeni, maundu ma kugiria maandamano. Nayo no be responsible ni thirikari ikanegerwo woman rep wa Nairobi wetagwo Esther Passaris ati andu meragwo akora murenda gwika maandamano Karatina mukaheo mita 100 mugatinda mugicoria hau gutiri undu ungi mungika. Inyuĩ ni mugwetikira maandamano ma muthemba ucio? Watho witu wa bururi wa Kenya ni muiganu wa gukontrol maandamano na ni utarageria maundu mothe. Kwa hivyo hakuna sheria zaidi ambayo inahitajika kudhibiti maandamano. Kwa hivyo mimi kama mbunge wa Tetu, hiyo mjadala ikikuja pale bungeni, mimi nitaiangusha asubuhi na mapema. Jambo lingine, na ni wega Senator Nyutu nuoka haha. Ithuothe andu aria me haha turi beneficiaries ya kigina gitagwo CDF. Niguo katiguo CDF ne tutaithagia kandi tutaithagia basari ndi tutaithagia andu amathira ni muwi wira uria Rigathi wa Gachagua rutire na CDF guku. Kuri na mujandara wa kunina kigina kiu na ithuĩ ta bunge ni turathire na turahitukia uria tugwitonyia thiini wa katiba gitigae gucokio ni andu aria matatwendagira wega aria magitwaraga igoti-ini. Senator Nyutu, mujadara ucio ukite Senate, wewe gitungati gitu ndukae guthii mwena wa Kasongo tondu twi Kasongo na andu aria mamunyitagirira marenda kigina gia CDF githire nigetha ithuĩ ta bunge tugaturaga haria tumaturagiria maru tugitia kirathi tugitia mbeca cia basari. Uguo niguo angienda nigetha atuike an imperial president. Tunaomba senator, na ithuĩ turaugire mu senator wothe ukuguithia mujadara ucio amenye he is an enemy of the people. Nitwanyitana andu amathira senator wanyu aguithia mujadara ucio heo milioni 10 kana 20 thoni cio ni njui magwitirwo tumwire ati we no watuma ciana citu citure micii cingatagwo thukuru. Kwa hivyo hiyo maneno tunakataa. Nikimalizia niseme hii maneno ya abductions Gacherini aria wega na ithuĩ turauga no muhaka riu tumenye uria tugwika tondu gutingituika riu thirikari ona magoti marekereria ciana ati thirikari igukorwo yetereire hau ciana citu ikanyitwo ringi. We condemn in the strongest terms possible uhoro wa kunyitwo kwa muiretu ucio na mwanake ucio mararekereirio ni igoti maracokio oro ringi. Your Excellency, nikimalizia mimi nataka kukuomba
endelea hiyo njia umeendelea. Gacĩra kau ũgereire nĩ ũratukenia. Andũ acio arata acio wethete nĩ ũratukenia. Ũrĩa tũronire kũrĩa Western nĩ tũrakena na tũkagĩa na even more confidence at 2027 huyu Kasongo o ndigwĩciria na okorwo arĩkĩtie kanitha wake. Nĩtiguo nĩ tũkamenya tũgeka no nĩ tũkwenda kũria mawakiri maitũ agaceri na arĩa angĩ. Tathii mũtũrorere watho na JB tumenye kana mũndũ no ahũthĩre mbia ciake gwaka mũgũnda-inĩ wa thirikari tondũ State House nĩ ya thirikari. Bũrũri ũyũ no twende tũgĩe na respect for the rule of law, and we are telling Kasongo, tafadhali wewe unajua ni Arap mashamba, uko na mashamba mingi, tumia hiyo 1.2 billion ujenge hata makanisa 50 ili usaidie watu mahali yoyote ambayo umechukua mashamba. Lakini shamba ya State House hiyo wacha tupange na mambo ya serikali. Ngerekereria ni no kuga once again poleni kwa familia na Mungu awabariki. Andũ a Mathira tuikare tunyitĩrĩire mũthuri ũyũ kũrĩa Tetu nĩ tũmũnyitĩrĩire na Nyĩrĩ tũmũnyitĩrĩire na nĩ mũrona wendo ũrĩa aronio thĩinĩ wa bũrũri wothe. Mungu awabariki na Mungu atende mema. Nimeona Mheshimiwa Gakuya ameingia rĩu hana ũhoire rũtha kwĩ boss. Mheshimiwa Gakuya boss asalimiane. Ũka Gakuya nĩ tũkũrĩkĩtie no ũkatu nĩgetha ũgeithanie na mũnjĩtĩkĩrie ndute thĩnjo ya Mheshimiwa Munyoro mũmbunge witũ wa kũrĩa Kĩgumo onake nĩ akwenda gũka agĩa na kaũndũ. Mheshimiwa Gakuya.